Gikundi kia andu aria makoretwo making'ethanira na thina wa gutorio ni unyui wa njohi utari na kihariro kuma mwena wa Karuga kaunti-ini ya Laikipia ni ukenereire thabari iria matacukitie ya kugarurira mutugo uyu. Ino ni thabari makoretwo magitelefoni andu a kwirutira matongoretio ni Ndagitari John Ngera na angi, na kuria mamagomithanagia oro muthenya wa Jumaa rungu rwa tabarira yoikaine ta Soup with a Message. Kuma twambanĩri na maũndũ maya kwarĩ 2019 nyonete maũndũ maingĩ magĩcenjia tondũ ona ndiarĩ ndahana thaa ici kĩarĩ hega no ngĩona maũndũ marĩ mathi magĩtũma maũndũ macenjia. Ũhoro ũrĩa ũrĩ ho wa mbere mũno tũrĩ councillors nĩ tũtaranaga na koguo rĩrĩa moka twacia kiugo kĩa Ngai nĩ tũcokaga gũikara thĩ kũrania atĩrĩrĩ we thĩna ũrĩa ũgũkorete rĩ hau ũkinyĩte thĩna-inĩ ũyũ rĩ wambĩrĩirie ha ũkinyĩte ha nĩgetha tũhote kũmũtara na kũmũruta hau arĩ na gũcenjia mwĩcirĩrie wake nĩgetha ahote gũcenjia mũtũrĩre. Ngurubu ĩno itũ ya Soup with a Message tũkoretwo tũgĩcemania mwaka o mwaka nĩ tuonete increase ya andũ makĩingĩha na tũgakena tondũ arĩa marĩ kuo ti wa marĩ kuo tondũ arĩa mahonete nĩ mahotete gũthiĩ mawĩra failures na twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna gĩkundi gĩkĩ 7 years. Na rĩrĩ rĩrĩ ihinda rĩa mambura ma thigũkũ moete mweke ũyũ gũthĩnja na kwĩrugĩra na thutha kũrĩanĩra ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũkenerera gũkinyanĩria ihinda rĩrĩ marĩ thabarĩ-inĩ ya kũng'etherana na njohi. Gũkĩrĩ ũguo aya morĩtie andũ a wendi mwega hamwe na thirikari kũnyitanĩra tabarĩra-inĩ ĩno amu no njĩra ĩmwe ya kũbacĩrĩra arĩa maingĩrĩte mũtondo-inĩ ũyũ na kũmateithia gũcenjia mũtũrĩre wao. Ndarĩ mũrebi ndanyua biũ kũnyua rĩu kumania na tũmũtũra na ndagĩtarĩ maũndũ marĩa atwĩra na njohi ngĩona atĩ ti njega ti ũteithio wĩnaguo. Ũkorwo no tuone hinya ũngĩtũhotithia magĩe na causes gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka atĩ nĩ karatarĩ no ndwareka angĩ no twethe njĩra cia kũmaigĩra tũmawĩra twa kothi iria menacio tondũ mekuo mena kothi. Ihoya ritũ korwo tuone like-minded people and even donors to help us to reach even andũ aingĩ no tũkene mũno. Koguo nĩ mũthenya witũ wa kũmahe thigũkũ gũthĩnja chamachi mĩcere thoda indo iria ciothe iria hĩndĩ ya thigũkũ. Ngiriboti Inooro TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.